twatuikania thiini wa Kiambu County tuma kwa nyina wa Royce na riu twi kwa nyina wa Boniface uria nake ukiri na uhoro uyu wa gukorwo ena ciana irwarite murimu uyu wa epilepsy koguo nyitanira na ithui tutwarane hamwe no twende gukumenya Maina we na hii aciari aku na nyumba yaku ni turenda gukumenya wewe nyumba yanyu we mwenyewe tukwenda utwire witagwo atia maundu macio. Nditagwo Boniface Maina wa Kamau. Aciari akwa ni Rose Kabura Thuku na my father etagwo Charles Kamau Cube. And I have two brothers, ni aretwa Alex Thuku na the second one is Anthony Jeroge and me ni ndi wa gatatu ni last born na tuikara haha Kangoya no gicagi kwa Sosh ni Kanunga riu no gukombora tukite riu gukombora August. Maina no twende ututaririe wamenyire atia ni uri na murimu uyu wa epilepsy kana kibaba? Na mbere ndagwire ni form 1 na ndagwire ndi cukuru riu niguo ndambire ngigwa ria mbere ndambire guthii thibitari muthenya ucio riu ndagwire ria keri the principal nambire kuhe leave out ya thibitari ngithii ngihurwo mbica in Mathare Hospital ngioka riu ngirwo ndina murimu ucio na njambe njanjie ndawa riu thii ndakiria iyo step ya ndawa koguo ndikambia gutiga ndawa riu ngacoka riu kuhurwo mbica ingĩ. Uguo ni kuga wagiire murimu uyu uguo ni kuga kuma 1 nginya 8 ndwari na murimu ucio nginya form 1 na murimu uyu wamenya wina murimu uyu ri uhoro ucio wauyukirie atia tondu waumenyire wi mundu mugima ihoro ucio no nyende ututaririe. Au no ndiambire hau niho itambire kumenya tondu nderagwo anga ni confusion uguo riu ngamba gwiciria muno ngamba kugua na rimwe nimanyitiriire hau na arata akwa na aciari nimahotete kunyitirira murimu-ini ucio na kurua na mbara iyo. Ni umenyaga tariu hari undu umenyaga ukamenya ati tariu uguo twi nawe na twi na nduri ni umenyaga ati riu ukaigua ni uraigua ni uragwa? Riu njiguaga ta mutwe uguo torathiururuka uguo nirarutite uguo hanini riu ngona riu ndingiamba kwira murata kana mundu tondu ndingihota riu ngona ndigambe kumove tondu no thie handu ngue uru ngona njambe njikare haria ndi riu ngambe huruke hanini hau njambe stay hanini. Riu Maina hindi iyo wagwire wi kirathi ri gwathire atia kana yani undu ucio ri wahanaga atia? Riu twari na lesson uguo riu ngiamba kuigua riu kizunguzungu uguo riu ngiamba ngihorera ngiamba kuhuruka njambe ngome hanini uguo riu kirathi uguo ndagika nini riu nginyitĩka ngiamba kurutwo nja outside kiharo ki hau kina nyeki ngiamba gukomio hau na at least 5 minutes uguo riu niguo mundu acokaga kuigua. No nyende ututaririe utwire atiriri hihi murimu uyu ri ni ukoragwo ukiaffect mathomo maku na nginya we mwenyewe na family yanyu riu amamu anyu? Riu hau aciari akwa hau nimahutagio muno ni murimu ucio riu na ndawa thaa ingi mam niagaga mbeca uguo thibitari thaa ingi gukaga ndawa ukona ni usainirwo marua ni ndagitari na hena chemist utangĩenderio ndawa ũtarĩ na medical ya ndagĩtarĩ kana wathi chemist ciothe ciĩ Kiambu na mũciari thaa ingĩ nĩ akũgiĩka na mbei ya ndawa icio ciĩ goro mũno na ndawa icio mũno mũno nĩ ciagaga mũno na ndũngĩenderio rĩu ta niĩ ndingĩenderio haca no njiĩ rĩu njũke na mũciari na marũa ma ndagĩtarĩ. My education mũno mũno nĩ affectĩte mũno tondũ kaingĩ nĩ miss-aga lesson rĩu tuge ingĩririkana nĩ njambaga ngerwo njambe thiĩ nyinũke nyambe thiĩ hurũke thaa ingĩ rĩu
Rĩngĩ nĩ nginya nĩ affectĩte mũno tondũ nĩwona ndingĩthiĩ mũno haha nja wa mũciĩ ndingĩthiĩ mũno. No hena mũrata ũkaga tũgatinda nake ũguo, ndingĩthiĩ around this compound ũguo. Rĩu Maina rĩ, wa mbere ũmenyage we gũtirĩ mahĩtia wĩkĩte gũkorwo atĩ nĩ ũrwarĩte, ona mamu wanyu na baba wanyu kana mũndũ wanyu o wothe, na ũcio ti ũndũ wa gũtũma wĩmene kana wa gũtũma wĩikarage ũgeciria. Rĩu we wĩ mũndũ mwanake mũgima, mũndũrũme mũgima, na kwĩna kahĩĩ kanini kena mũrimũ ũcio, kana hihi mũndũ ũngĩgĩa mũrimũ ũcio tondũ ũndũ nĩ gũka ũkaga ũguo wagũkorire, ũngĩmũmĩrĩria ũngĩmwĩra atĩa? Tarĩria mũndũ wĩ hau, mũndũ mũrwaru, mwanake wĩmenaga ũguo, kana gatiganĩrie, ũgarĩrie nginya bamĩrĩ ĩyo, aciari acio. Ndĩrenda kũmera aciari arĩa mena ciana arĩa makoragwo na mũrimũ wa gĩbaba mahote kũnyitĩra ciana ciao arĩa mena mũrimũ ũcio mathĩna-inĩ mau. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũrĩa wĩna mũrimũ ũcio wa gĩbaba ndakemene, eyũmie na etĩkie nĩ akahona mũthenya wa mũthenya na amenye Ngai e mbere. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ andũ aya no ũrathiĩ na mbere na kũmaiga mahoya-inĩ, na nĩ twarĩkania na Maina na nĩ tũkwenda kũnyitanĩra na maitũ wao ũrĩa ũrerĩkana nĩ arĩ mwana ũngĩ ũrĩa mũrimũ ta ũyũ tiga Maina, akorwo agĩtũtarĩria rũgendo rũrũ na ciana ciake igĩrĩ makoretwo magĩthiĩ atĩa. Kwoguo karibu sana tũtirithanie. Rĩu nĩ twanyitanĩra na nyina wa Maina nake akorwo agĩtũtarĩria rũgendo rwake na ciana ici ciake ikoragwo na mũrimũ ũyũ wa kĩbaba. Nyina wa Maina wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Reke tũkũmenye na tũmenye gwaku nĩ kũ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Rose Kabura wa Thuku, na mũthuri wakwa etagwo Charles Kamau wa Cumbĩ wa itũra rĩtagwo rĩa Kandara kũrĩa Mũrang'a. Niĩ nyumĩte gũkũ Kiambu Kanunga, no ngomborete harĩa tũikaraga handũ hetagwo Kangoya. Ke njuge nĩho tũikaraga na bamĩrĩ yakwa ya ciana ithatũ na mũthuri ũcio wakwa. Ngwenda kuga nĩ niĩ nyina wa Maina Boniface, na mwanake wĩtagwo Njoroge na mwanake ũngĩ wĩtagwo Alex. No gatagatĩ ga acio atatũ, first born nĩwe Alex, no ndakoretwo na thĩna ũyũ, no second born na third born nĩo manyitirwo nĩ thĩna ũyũ. Manyitirwo, ke njuge manyitagwo makinya form 1. O erĩ manyitĩtwo maingĩra form 1 o ũguo, tondũ irathi cia primary schools matiarĩ na thĩna na nĩ mathomaga oro wega. No rĩrĩa manyitirwo nĩ thĩna ũyũ nĩ ndarĩ na ihinda iritũ tondũ ndiamenyete, nderagwo nĩ arimũ cukuru, ngetwo cukuru. Ũcio mwĩ mbere wĩtagwo Anton, ndamenyire thĩna wake agwĩte cukuru. Headmistress wa Ngegũ primary akĩndũmanĩra ngĩthiĩ, akĩnjĩra mwana wakwa nĩ ekũgwĩte na ũrĩa monire behave, na makĩona nĩ ekwenda gũtwarwo thibitarĩ na acekwo tondũ nao nĩ mamakire meta arimũ. Na rĩrĩa ndathire nyambe njarie rũgano rwa ũcio mũnene wĩtagwo Anton, nĩ ndakinyũkirie makinya ma kũmũgĩra cukuru. Mbere-inĩ ndamũtwarĩte boarding school, no agwa hĩndĩ ĩyo arimũ nĩ agwaga no matianjĩraga mwana nĩ agwaga. Ndacokire kũmenya through students atĩ mwana nĩ agwaga kũu boarding dormitory, no gũtiamenyekaga nĩ arimũ tondũ agwaga na arutwo arĩa angĩ. Ngĩmũruta boarding school, ngĩmũrehe day school. Na rĩrĩa ndamũtwarire thibitarĩ nĩ twerirwo twĩhũrwo mbica mũtwe tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndahũrwo nĩ ndathire kwĩ physician, akĩnjĩra ngĩe na hinya tondũ mwana wakwa nĩ anyitĩtwo nĩ mũrimũ ũcio wa kũgũaga wa kĩbaba, na nĩ mũrimũ ngũtwarana naguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ atarĩkoragwo akĩnyua ndawa o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Ũhoro ũcio nĩ ndaiguire ta ndaiguaga ũkĩnditũhĩra tondũ mwana ũyũ ararĩ mũgima nĩ atuĩka rĩu wa kũgũaga. Ngĩgĩa na challenge nene mũno tondũ nĩ ndarigagwo rĩu ngwĩka atĩa. Mwana ũyũ ndiĩtindaga nake, no mũhaka athiĩ cukuru, na athiĩ cukuru no gwĩtĩrwo. Rĩu nĩ ndaiguaga agĩthaka na ciana iria ingĩ nĩ ekũgũa na rĩngĩ ona ngaga kũmenya. No he mũthenya agũire akĩgũa na ũthiũ, akĩgĩa na irema nyingĩ mũno gũkũ.
na undu ucio ni ndaiguire ona wandituhira na ndigwa ni twakehirwo clinic tukianjia kwa attend clinic na tondu ni mwana munene riu ngianjia kumu prepare na kumwika counseling ni ndaremetwo ni kumwika counseling me myself no ngisari a friend of mine nigetha anjikire counseling tondu wita mwana waku ni ukuremwo kumwira ni uri nyuaga ndawa ni uguikara u na ni uguikara u na njuge he Njoroge ni tutwaranite wega tondu ni ndagika ya mwisho ni eitikirire we na 23 almost 24 years na arwarite ena miaka 16 ni akoretwo akiitikira niwe undirikanagia ndawa koguo ni anjirie ndikamake ni ari nyuaga ndawa kuringana na uria kwagirire njikarite tutwaranite na Njoroge ni gwenda kuga ningi ngiona challenge ingi nawe kingutha muno kinya kundu ndari na depression uyu ungi nake akianjia kugwa guo nake mwarimu wa Rureto akindumanira akinjira mwana wakwa ni aragwa njoe makinya menye niki kiraguithia mwana ucio kenjuge gutiakoretwo gwikuhu tondu ciana ni ciatuika cia kugwa na nie ndigwaga muthiri wakwa ndagwaga riria riu andu aitura manjiriirie kuona ciana ni cianjia kuona uguo ni manjia kugwa ni mahanire tari matuika abari ya kugwa na ciana ciakwa ikahanaga ta irenda guthinikanio ni njira tondu twatukanite kabira nyingi riu ukaigua ukirwo ni tumaundu uguo no to ni ndihokete Ngai ura uhonoketie ngimera tugutwarana na inyu na mutikamake ni mutengwo ni mundu uhoro ucio ni wandituhire tondu ndiahotire kwira family itu nie ndiahotire kumera maundu macio na kira giagiria hote kwira mami uria unjiarite ni tondu nie na my sister are twins my sister ni agwaga na ni ndathiana maguru make nikio njona thiana maru kuoguo ni ndamenyaga ona ndathi kwira andu agwitu ndeto eno ni ndonaga ni kundituhira muno tondu uyu ni my sister ni agwaga ndokiraga ndoimaga he mami niwe mwikagira maundu mothe na miaka ta 54 nao atiritagwo ni mami na mami ni mukurugia bangikirira andu aitu no he my sisters makimenyaga undu ucio ni ngoretwo ona andu akanitha ngiremwo ngiremwo ni kumabreakagira ati ni ngoragwo ni na mathina ma ciana igwaga no ni gwenda kuga Ngai ni andeithirie tondu uria ndekirirwo thiini wakwa ndekirirwo uhoro wa gucaria andu acio magwaga mega kurubu ndona mundu murwaru thiini wa thibitari ugwaga kare bande ni utari yakwa nigetha ciana ciakwa cigie na arata aria magwaga mekuhota gukorwo makinyitana nao undu ucio ni undeithitie handu haraihu muno ni nguga undu ucio ni undeithitie tondu ni hotete gutobora ciana ciakwa ni cietikirire Maina ni eitikirire Njoroge ni eitikirire na makihe thayo wa meciria ni manjiraga thie mami ni tukwimenyerera twina arata itu ni megutumenya na makigia arata mamenyaga ati ni arigwa angitua kugwa ni mamuteithagia okay na riu ri uguo we wonaga tari tondu kwanyu kwi undu uyu kwi your sister gwaga na kwa muthuri waku ni kuri mundu gwaga ni kuri history yo kwa muthuri wakwa gutiri ndaigwa mundu gwaga na nie ndaigwa kwina thina ucio kwa muthuri wakwa no ni handu hakinyire handu tukienda gutukanio muno tondu ria ndathire ngihena horo ucio kuria hikite ati ciana ciakwa mwana wakwa ucio Njoroge ni aragwa ni gwakinyire handu ngirwo tuthie gicagi tuthie tukagure mami tuthie tugure mami na tutware irio iria ciendagwo no ko nikio kiundu giki kiho na ningira muthuri wakwa ndikwamba ni gwika undu ucio tondu ndingiaiguaga ndina uhoro ucio wa kwenda ni gwika maundu macio tondu ndietikire ni ndekanaga ni na maundu mamwe hakwa no muthuri wakwa kinjira ni meguthie mabange undu ucio kwa mucii no matiguthie tondu wa ngimera ni matigathie tondu wa mwana wakwa kurwara mathie tondu ni mera ni magathie kugura mamu wao no matigathie na ritwa ria mwana wakwa ni kurwara na maundu macio ni mathire magikwo na hihi muthuri wakwa ni aiguire hinyirie tondu eciritie kwarutwo mburi icio cirutagwo cia family iyo kana gwekura gugwikwo ndeto ino ni iguthira no handu ha guthira no yathire na mbere ni maundu makwa ndamehokeire Ngai no undu uria umakagia tari twatauko tuikarite na mwana umwe wacio wona anyitite gakombe nyone ni athituka rimwe ringi na ndarenda ona matimenyaga ni magwaga by the way akanyita gakombe gukona ni katiruka ria mbere no ndi hakuhi ni hota kuhuritha gikombe ngamurutwa ko ni irio kuria ngaciga kando riu ngamuhundi na haho gwenda kaguthu okwe gitiini ndakae kuguthu no maundu maria ngeragira ni magundu mamwe
rimwe manjitumaga ngorwo nĩ hinya tondu rimwe nĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ ngetwo ngerwo mwana waku nĩ agwa hana ngĩthiĩ ngakora nĩguo nĩ agwĩte no nĩ ngenagĩra Ngai tondu arĩa manona mwana wakwa agwĩte nĩ mamũigaga kando na agacoka akeigua na maga continue na thabarĩ yao. Nĩ njokagĩria arĩa manjoyagĩra ciana ciakwa bara igwĩte na rĩu ona ndiĩtagwo maita maingĩ tondũ nĩ mamenyire kũnyua ndawa onokorwo no magĩthiaga na mbere na kũgwa ti ũrĩa magwaga tene ũgatũra ũhũraga ngoro rĩu nĩ makontrolwo nĩ ndawa na nĩ mateithĩkĩte nĩ nguga nĩ mateithĩkĩte hakwa ndionete ndĩna thĩna. Rĩu nĩ mathĩna marĩkũ kuma mwagĩa na ndwari ĩyo mwĩna mũthuri waku rĩ ya ciana igĩrĩ rĩ nĩ mathĩna marĩkũ mũgeragĩra igũrũ rĩa ndwari icio? Ke njuge mathĩna nĩ makoragwo me maingĩ tondu rĩrĩa thibitarĩ ya Kiambu ĩtarĩ na ndawa kũgũrĩra mwana ũmwe dosi ya mweri mũgima nĩ ũkũhũthĩra ciringi 4,000 no ũyũ ũngĩ 4,000 na rĩu ona mũcara ũrĩa rĩngĩ ũraheo ũrĩhe nyũmba ũgũre ndawa nĩ ũiguaga mũndũ nĩ ahinyĩrĩrĩkire no rĩrĩa ndahinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩgũra ndawa nĩ njĩrĩra ndagũcokeria landlord wakwa ngatho mũno tondu ndarĩ andengeria ndamwĩra nĩ njereirwo nĩ mbeca nĩ ambĩaga with me no na ndiĩ ndamwĩra kĩrĩa gĩtũmaga rĩmwe njererwo ndiĩ ndamwĩra kĩrĩa gĩtũmaga njererwo rĩmwe nĩ kũmũrĩha nyũmba no nĩ ambĩaga na nĩ akanjĩra wakĩona mbeca nĩ ũkũndehera no nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ tondũ rĩrĩa waga ndawa icio ciana icio no irĩgũa rĩu ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca rĩu tũbangagĩra mbeca ciakwa cia mũcara ndĩcibangagĩra budget ya mweri mũgima ndawa mwena ũyũ na nyũmba mwena ũkũrĩha na irio mwena ũyũ rĩu koguo niĩ nĩ menyaga atĩ no mũhaka ndĩrĩbanga budget ya ndawa cia ciana ciakwa. Kaingĩ ngĩgimara rĩ na ngĩũhĩga rĩ mũrimũ wa kĩbaba ndwoyagwo na ndianaigua ũkĩona ũritũ hihi inyuĩ ta rĩu we tondũ wĩna ciana ciĩna mũrimũ ũcio rĩ na nĩ igĩrĩ rĩ nĩ ũkoragwo ũkĩiyũkio ta wĩna ciana ciĩna wathe na kũrorwo ta maũndũ okorwo nĩ ta bursary ũgagĩkĩrĩrwo kana hihi he maũndũ mũkoragwo mũkĩgerera nĩ mũtambũrĩkanĩte yani? Ke njuge andũ arĩa me mwathe wa kĩbaba matirĩ mũrũmbũiya tondu ndirĩ ndona ngurubu ya andũ arĩa mena kĩbaba metĩtwo handũ ta andũ arĩa angĩ mawathe kerwo atĩ twamũhe gĩcunjĩ gĩkĩ mwĩke project ĩrĩa mũngĩenda tondu andũ amwe to ciana theri kana aya me cukuru kwĩna andũ agima magũaga ona amwe nĩ atumia na angĩ nĩ athuri no tũtirĩ twaigua metĩtwo makaheo ta andũ arĩa angĩ kĩgĩna makerwo gĩkĩ nĩ kĩanyu mwĩteithie nakĩo koguo niĩ hakwa no njuge atĩ matirũmbũyagia tondu korwo nĩ marũmbũyagio nĩ ingĩrĩ ndetwo to nĩ ndĩ ciana igũaga na twĩrwo ũrĩa mangĩteithĩka matiteithĩkaga niĩ hakwa ndirĩ ndona andũ arĩa me kĩbaba makĩrũmbũyio nĩ mũndũ na nĩ mahinyĩrĩrĩkaga. Wa kerĩ andũ acio nĩ agima matiheagwo wĩra kũndũ rĩu no ũthire ta rĩu warie na mũndũ ũrĩa wĩ site-inĩ ũmwĩre ndĩna mwana njoera no kĩhoe Ngai ndagakĩgwĩre wĩra-inĩ tondu akĩgwĩra wĩra-inĩ ningĩ no nditi ingĩ rĩu no mahoire he mũndũ ũramenya atĩ nĩ ekũmũ understand na amũhe kĩbarũa kĩu tondu andũ aya nĩ agima mũndũ ũyũ nĩ arenda nguo cia gwĩkĩra nĩ arenda gũikara ta anake arĩa angĩ tondũ ti hĩndĩ ciothe makĩgũaga nĩ makoragwo me smart bara nĩ makoragwo magĩcare na andũ arĩa angĩ ona kanitha-inĩ no rĩu ndũngĩhota kũmũhota na maũndũ mothe nĩ ndagũthiĩ gwĩthũkũmĩra akaigue na teni yake na akegũrĩra gathimũ gake na nĩ makaga ũguo no nĩ challenges tondũ matiheagwo wĩra nĩ mũndũ kwanza mwana angĩmenyeka nĩ agũaga kĩbaba ona arĩa marĩ anyu ona arĩa marĩ a mama we kana tata we matingĩmũhe wĩra tondũ nĩ agũaga. Rĩu nyina wa Maina rĩ wĩ customer care thibitarĩ-inĩ ya Kiambu na no kwa andũ arĩa watendaga mationaga ta wĩna thĩna ũragerera tondũ matikũĩ mathĩna marĩa ũkoragwo namo ũguo ndĩretĩkia he mũndũ ũkũmĩrĩria na ngwenda ũtukanie na ihoya rĩrĩa ũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa andũ acio magũaga na Ngai akũrathime nĩ gũkorwo atĩ wamenya ciana ciaku nĩ ciagĩa na mũrimũ ũcio arĩa we wonaga kũu Kiambu wamatuire arata na ũkĩmaturanĩra nĩguo ciana ciaku cionage citirĩ cika. Ngwenda kuga ngoragwo Kiambu thibitarĩ harĩa customer care desk na rĩrĩa ndonire ndeto ĩyo nĩ yagĩa ya ciana kũgũaga ngĩhoya Ngai kũndeithia mũno rĩu rĩrĩa ciana ndoka mũciari akanjĩra mwana wake nĩ agũaga na ngeyonera na maitho makwa na ngĩmokaga kũgwĩra harĩa ndĩ nĩ ndakuire mũrigo ũcio wa kwenda kũmandĩkaga marĩtwa nĩgetha hotage kũmanengereria ndagĩtarĩ
nigetha macoke kwijuga na group na ciana iria igwaga nigetha magacamanagia handu mundu agatiga kuona ta wiki to ciana ciakwa ni cionaga ta ciki no ria ndanjire kumacariria arata thibitari tondu ndingiahotire kumacariria arata kundu kungi tondu ndingiahotire guthio muci ngimacariria arata matowaine na moka makigia ndugu nio mateithanagia nao na ni maceranagira na makaraniria mari athuri mari atumia mari ciana nyinyi kinya cia cukuru ni macamanagia na makera na mathina mao kira ingihoya na no nyende na Ngai witu atuteithie muno na thirikari itu ikuwe horo wa andu akibaba tari mirimu tere tari murimu tori ungi nigetha andu acio magwaga makoragwo ni mekuona ndawa thibitari tondu ndawa icio ci goro muno undu ucio ungi magakuona ni party ya bururi wa Kenya aiko ni mawira maraheano mwana ucio ndagwaga hindi ciothe ni maigwa amwe ni mathomete kinya university ni ndi mathomete kinya university no kuona wira mationaga andu acio ni maheo wira ta andu aria angi nigetha mahote kwirugamia aciari ni tuthumbukaga muno ningi tutigutura thino ithu turi aciari no turi githenga ciana ici ri tukacitigira rira mari gwaga ri magatigwo makirumbuio nia na ciana icio ni ikorwo na hard time tondu ona tata wao ndangimwoya mwana ucio ni twafaindaga muno riria ndangithie kwirugana ni undu wa mwaki kuoguo ni mwana kwenda akahota gukorwo agitikirwo kia makorwo na nditine muno kuoguo thirikari itu ni tukumihoya andu acio matikirwo kia ta andu aria angi na gikeno giakwa ni riria ngiona andu acio ni mena murumbuio ora marumbuia undu ucio ngihe ciana nyingi muno cigwaga matire gurubu ta andu a disability cingi no hoya andu acio matangathwo makoragwo na muthenya wao wa andu acio magwaga magatungana nao magateithio ni thirikari ino ya Kenya na ni njui Ngai witu ni egutwikira uguo na ni ekuhotithia thirikari ya Kenya gutwikira uguo. Thengio muno mwiroreri witu ini tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ kuria kwa nyina wa Lois Wanjiku na kwa nyina wa Maina na ni mwakiona andu aitu uria makiri na mathina matiganite na ni tugukorwo tukimurika mathina maria makoretwo makigererwo ni andu aria me gatagati gaitu aya twaigua muthenya wa umuthi ni andu aria mahutitio ni murimu wa kibaba. Ngatho cia mwanya kuri we wetikira guikara mutambo-ini. Ngai akurathime.